Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Roma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kwĩririkania atĩ rĩtwa rĩake etagwo Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩothe rĩu tũraigua maita maingĩ hĩndĩ ya Christmas, tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩa mũraika erire Mariamu, nĩ ũkũgĩa na kana, nĩ ũgũciara kahĩĩ na gagetwo na ũgageta Jesu. Coka akĩmũririkana kwarĩ ũrathi warathĩtwo atĩ mũirĩtu gathirange nĩ akoha nda na agĩe mwana na akamwĩta Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. No menya Ngai nĩ Ngai wa perfect timing. Hĩndĩ ĩno aramwĩra ũguo kana ũrathi ũrakinyanĩria kwa makĩria ya mĩaka 400 kuma rĩrĩa mũnabii Malaki arathire. Isiraeli matigana kuona mũnabii ũngĩ, matigana kũigua Ngai akĩmarĩria kana akĩmera ũndũ. Gũtirĩ mũndũ wokire akĩmera Jehova ekuga ũũ. Ngai nĩ gũkira akirĩte, na nĩ mangĩakinyire handũ mone ta Ngai ariganĩirwo nĩo kana ta Ngai arĩkirie nao. Ũguo rĩrĩa mũraika aroka akĩra Mariamu agetwo Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, Mariamu nĩ aramenya onokorwo tũtionete Ngai, onokorwo ndarĩtie na ithuĩ, onokorwo ndatũtũmĩire mũnabii, no ni no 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 kĩ no Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Amen. Ira nĩ tũronire atĩ ona Jakubu akomete handũ ecirĩtie arĩ o ika, eciragia andũ arĩa o hihi no nyina na ithe na mũrũ wa ithe na mũrũ wa nyina wetagwo Esau. Nĩ kũrĩ ũngĩ wokire akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu na Isaka. Ĩĩ, reke ngwĩre, tokorwo we ũtũraga mũtũrĩre waku tarĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no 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 daddy na mam acio mangĩaga kũndeithia maũndũ makwa nĩ mathũka, no brother yakwa kana sister yakwa kana hihi uncle ũngĩ gũthiĩ thia. Reke ngwĩre, nĩ kũrĩ ũkaga ũkauga ndĩ Immanueli, Ngai hamwe nawe, nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe Jakubu, ndũgetigĩre, ona kuo ũrathiĩ no ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Narĩ korwo Ngai atũteithia na ahingũre maitho tũmenye atĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ makĩria gũkĩra aciari aitũ, gũkĩra our brothers na our sisters, nĩ Immanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Mũthĩ ndĩrenda tuone rĩtwa Ngai ahũthĩrire akĩaria na Musa. Ĩĩ, Musa arereirwo Misiri kwa Firauni, nĩonete waganu ũrĩa warĩ Misiri, nĩonete ũrĩa andũ mahatĩrĩirio, ũrĩa andũ magiagwo, ũrĩa ngombo ciahũragwo na ikoragwo. Nĩakinyire handũ akĩmenya nĩ Mũisiraeli, akĩona rĩu nĩ nguona ũrĩa ngwĩka, tokorwo kinya tokorwo nĩ aturĩinĩtwo ũhoro wĩgiĩ kũrũa mbara, na nĩonaga ta he ũndũ angĩambĩrĩria. No reke ngwĩre, ambĩrĩria ũguo gũgĩkinya handũ arĩ hakuhĩ kũnyitwo akĩũra, ĩ nĩ ũndũ wa kũraga Mũmisiri. Ndiũĩ tokorwo ndĩrakwarĩria we wanageria gũteithia Ngai handũ, hena handũ wonaga Ngai ta hatĩrĩirio mũno, kana he ũndũ ũngĩenda Ngai eke ũkageria kũmũteithia, no unfortunately handũ ha kũhũrwo mahĩ nĩ kũra worire, maũndũ nĩ gũthũka mathũkire. Na Musa nĩ atũraga na regret, andũ akwa nĩ gũthira marathira, andũ akwa nĩ kũninwo maraninwo nĩ Amisiri, Ngai nĩ amatiganĩirie. Ũrĩa tũiguaga ũhoro wa Ngai ũcio no ũrĩa tweragwo nĩ maithe maitũ kana ũrĩa tũthomaga mabuku-inĩ. Ngai onekaga e kũraihu mũno, onekaga tarĩ Ngai ũtiganĩirie ciana ciake. Na maita maigana wanarora situation ũkona Ngai ta tamĩtiganĩirie kana Ngai tarĩkirie hamwe na tarĩkirie nayo. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa confusion ĩyo, rĩrĩa Musa arithagia ng'ondu cia Jethro atekũmenya mũtũrĩre wake ũhana atĩa, makĩria ma mĩaka 40 kuma rĩrĩa ndaimire Misiri, na gũtirĩ ũndũ turina ciothe ndathire nĩ gũthira ciathirire, ona ndigwĩciria Ngai arĩ na ũbango naniĩ. Ngai akĩmumĩrĩra na akĩmwĩra, niĩ ndũire, ona rĩrĩa ndĩ kũraihu no ndũraga, ona rĩrĩa andũ mararĩra magĩcakayaga magatuo ngombo no ndũraga. Musa, na wĩ kwa Jethro ũtekũmenya maũndũ maku mahana atĩa kana magathirĩrĩra atĩa, no ndũraga. Ngai akĩmwĩra, niĩ ndũire thĩinĩ wa maithori maku, thĩinĩ wa ruo rwaku, thĩinĩ wa kĩeha gĩaku, thĩinĩ wa kũgirĩka gwaku, thĩinĩ wa mũrimũ waku, thĩinĩ wa mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩra, niĩ ndũire. Nĩguo amwĩrire. Musa oririe Ngai kĩũria mũraini wa 13 wa Thama 3. Musa akĩra Ngai atĩrĩ, ingĩthiĩ kũrĩ andũ a Isiraeli ndĩmere atĩrĩ, nĩ Ngai wa maithe manyu wandũma kũrĩ inyuĩ, nao manjũrie atĩrĩ, Ngai ũcio etagwo atĩa, ngamacokeria atĩa? Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire mũta ũrĩa ndũire. Ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Arĩ kuo, ĩ ona twĩ ruo-inĩ arĩ kuo. Ona tũgĩtuo ngombo harĩ kuo. Nĩ Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ti Ngai warĩ kuo, ti Ngai ũgakorwo kuo, nĩ Ngai wĩ kuo. Niĩ ndũire. Na ndiramenya nĩ situation ĩrĩkũ ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩciragia ũrĩa Ngai andiraga nawe mbere, kana hihi ũthoma ũrĩa ũrathoma thĩinĩ wa maandĩko, hihi maũndũ marĩa ageka matu-inĩ, tũgakena mũno gũtarĩ na ruo. Arakwĩra tiga matu-inĩ, tiga maũndũ marĩa ndekaga tene, ona rĩu niĩ no ndũire. Ndĩ Imanueli, Ngai hamwe nawe, ndigagũtiga, ndigagũtirika, nĩngũnyitĩte guoko, nĩngũgũteithia, niĩ ndũire. Nĩguo hĩtaga Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrarũa naguo, ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakũgĩtĩra hinya. Ngai arakwĩra niĩ ndũire, Imanueli, ndĩho, ndĩ hamwe nawe, nĩgetha ngũteithie, ngũrũĩrĩre na ngũhotanĩre. Ndugu yaku, dada yaku, ndũrĩ hĩndĩ ũgatiganĩrio. Niĩ ndũire, Imanueli arĩ hamwe nawe. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania rĩtwa rĩaku, niĩ ndũire. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya atĩ ona tũkĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ, ona tũkĩũria ciũria nyingĩ, ona tũrĩtwo nĩ hinya, Mwathani mwega, na tũkaigua guoya, we ũtũraga, ndũrĩ hĩndĩ ũyũ watũtirika, ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Teithia my brother no teithia my sister mangĩona ũhotani waku thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa marahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũtũraga. Mahatũre, mateithie, na wĩonanie ũrĩ na hinya ithenya rĩao, tondũ wĩ Ngai ũtũraga. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahaya na twetĩkia. Amen, amen. Ngwa Ngai akũrathime na gwĩke wega, my sister na my brother. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare time yaku nani, ũgatuĩka kĩrathimo, ũkanyandĩkĩra comment icio, ona ũgashare message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtũraga. E hamwe nawe, nĩ egũgũteithia na ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Niĩ ngwendete na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa time yaku. Asante sana.